Asante sana, karibu Mheshimiwa Rais. Kiharo-inĩ kĩa Jakaranda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi East nĩ kuo thirikari ĩcagũrire kũrugũrĩria mĩhang'o ya ũheani wa taitũ cia mĩgũnda gũkũ Nairobi. Mutugi Frederick Mwangi. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo gĩcigo kĩa Nairobi ya irathĩro nĩ kuo kũrĩ na namba nene ya andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda kũhĩtũkĩra thikimu, kambuni cia mĩgũnda o hamwe na mĩtaratara ya aruti a wĩra a thirikari ta NSSF 50,000 ao makĩheo taitũ ciao ũmũthĩ. For today, Your Excellency, we have 50,000 titles for different schemes in Nairobi, in Eastlands area, Kariobangi, Dandora, Tasia, na NSSF pia, Your Excellency. Thirikari ĩgĩtĩtĩrithia bata wa mĩhang'o ĩno kuona nĩ gũikarĩte ihinda iraihu mũno gũtarĩ kwarutwo taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Nairobi. Itaweka tofauti kubwa kwa umiliki wa ardhi kwa watu wa Nairobi. Hizo titles 50,000 ambazo tumetoa, tumefungua kwa wananchi wa Nairobi karibu shilingi bilioni 20 ambaye sasa mtu ako na haki ya kuchukua title deed yake akakope pesa afanye biashara na mambo mengine. Ningĩ president agĩetha thirikari ya kaunti ya Nairobi na ministry ya mĩgũnda gwetha kĩhonia igũrũ rĩa thogothogo ĩrĩa ithiũrũrũkĩirie thikimu ya mĩgũnda ya Embakasi. Tumewapatia miezi tatu waingilie mambo ya Embakasi ranching na wahakikishe ya kwamba wananchi wamepata haki yao na wamepata title deed zao. Ministry ya mĩgũnda ĩranĩire gũkorwo ĩrutĩte taitũ 100,000 gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.